Hindi ya kigomano kia nyitite mirohonge-ini rwa ugendi bururi-ini kiria gikuharirio mwena wa Naivasha, uge wa kugacirithia ruhonge ruru niguo kuhura njeki utonga wa bururi ni uthing'iriirio na njira nene. If we work together and put a waterfront in the lake and put a boardwalk and put restaurants and cafes on the lake rather of putting the flower farms on the lake, yeah, then it will work. Kuona mwaka muhituku ruhonge ruru rwa mathiire bururi hakuhi ciringi bilioni 20 ugacirithia wa motungata kuri agendi wa gwetwo ta njira imwe ngigacirithia ruhonge ruru makiria. This road is the one that brings economic development in this area and creates jobs in the hospitality industry. Kungina kuo gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ni atongoretio hinguri wa kigomano kia ruhonge rwa taria mathabu rwa East Park kiria kiambiririe mwena wa gicua-ini. Kuringana na gavana Kimemia, hari bata kigina kia muingi kihuthirwo na njira iria yagiriire, undu ria ungitigirira Kenya ni matungatirwo na njira nginyaniru. County cigitonga Kenya ni atonga, county cigithina Kenya ndingitonga. Kuo no tende kurio na aria marugameire thirikari ni mamenye kurehe mbeca thini wa county niguo county itonge, niguo Kenya itu ingihota gutonga. As professionals tunaweza saidia especially governors na all the institutions in public sector na mambo ya utumiaji wa pesa. Kuona kaunti ya Nyandarua niwe kuragia waru nyingi muno bururi-ini, gavana Kimemia niranire kuhuthira kigina kiria kiheanitwo ni bengi ya thi na njira njega niguo kugacirithia urimi uyu. Kaunti itu ni kwata kuthondeka kiwanja kia factory ya waru cia uteithia Kenya, ti cia uteithia Nyandarua, cia uteithia Kenya. Korwo turari na waru tuthite tumithitie cia store ugandu marire thina wa ngaragu gutige na ngaragu. Kaunti ya Nyandarua niyo yatongoretie kigeri-ini kia uhuthiri mwega wa kigina kia muingi ni counties guku bururi-ini. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, Ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.